Akiaria hindi ya tabarĩra ya kuhura ikundi cia atwarithia nduthi njeki kuma mwena wa Thika, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi riu niathinikanĩtie aria makoretwo makiuga ati Kiambu yatũranio maita merĩ, akiuga wĩra wake ni ũrĩkĩtie gwĩkũranĩra na mũndũ arugame na wĩra wake. Mungu yuko juu amesimama na mimi. Wamenipiga mpaka risasi nyumbani kwangu, ikakosa kuniangusha. Mungu akasimama na mimi. Sasa hizo vitu zao zote zimekataa kufaulu. Sasa wamekuja na propaganda. Leo kule kuna Kiambu East na Kiambu West. Ushindwe kabisa. Hapa ndani ya hii Thika nao wachoraji wanajifanya ati tuma huyu useme Kiambu East, useme Kiambu East, wanaenda kupiga picha barabara huko mahali zimejengwa Nairobi ati kuweka hii ni Kiambu East na hii Kiambu West. Kuja tuoneshe yako wewe mwenyewe. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ akoretwo akĩhĩtwo tathi ya nĩ ũndũ wa wĩra wake gwĩkũranĩra, andũ amwe makĩguoyoha atĩ aikari a Kiambu matikanakorwo na mũrũgamo ũtaramenderera wa gĩũteti. Tumepangiwa kule Nairobi, wanaona kama hii nguvu yetu itatupeleka mahali tuseme kitu tukiwa kitu kimoja. Sasa wameenda wamebadilisha story, mkaanza kusikia pale mazungumzo. Mmoja wao kiongozi wa bunge aliketi kwa interview. Sasa tunataka Kiambu ianze kuitwa region. Shame on you. Region ni kusema nini? Katiba ya Kenya inatambua constituency na inatambua county. Ama namna gani jameni? Kwani kuna katiba nyingine mtu anaenda kujiandikia ate muitwe region. Region nini? Hakuna pesa inapeanwa kwa region, mtapata pesa mingi. Mimi Wamatangi ndio nilileta one man one vote one shilling. Mulikuwa wapi? Mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga atongoria arĩa makoretwo makiuga Kiambu yatũranio maita merĩ makoretwo na mweke wa kũrutĩra mũingĩ wa matũra mao wĩra no ĩndĩ makaremwo. Westithwe ithe tũtirĩ gũkũ East, koguo matiaũtuonia atĩ nĩo maramenya mũno makĩria thirikari atĩ andũ aitũ. Ningĩ reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, maranjia gwĩtia wĩra mũnene gũcinda ũrĩa mangĩhota. Angĩkorwo maremetwo nĩ kũrehe barabara cia rami ta iria marauga ciakĩtwo nĩ ambunge mwena ũrĩa nĩ matũtigithie mũcene kana atĩ andũ aitũ. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wadi ya Kameno Peter Mburu ahinyĩrĩirie atĩ gĩtĩ kĩa gavana mũndũ agathurwo nĩ ũndũ wa mũingĩ gũkorwo na wĩtĩkio nake na mũrutĩre wake wa wĩra. Kiti ya gavana hatutachagua mtu kwa sababu tunamhurumia. Kiti ya gavana tutachagua mtu kwa sababu tuko na imani na yeye. Nĩguo kana tiguo? Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.